Welcome to another lesson of Let's Learn Kikuyu, and in this one we are going to look at expressions of time in reference to past, present, future. Let's look at our list. It's all familiar, starting with yesterday, which is ira in Kikuyu, today, omude, and rũciũ to mean tomorrow. Ira, omude, rũciũ. Last week in Kikuyu is kiumia kĩu kĩngĩ, kiumia kĩu kĩngĩ, and you might hear kiumia gĩthiru. This week, kiumia gĩkĩ, and next week, kiumia gĩkĩ kĩngĩ. So, kiumia kĩu kĩngĩ, kiumia gĩkĩ, kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Last month in Kikuyu is mweri ũcio ũngĩ, and mweri mũthiru is also correct. This month is mweri ũyũ. Next month is mweri ũyũ ũngĩ. So, mweri ũcio ũngĩ, mweri ũyũ, mweri ũyũ ũngĩ. When it comes to the past, present, and future in regard to years, then last year will be mwaka ũcio ũrathirire. This year is mwaka-inĩ ũyũ. Next year is mwaka ũyũ tũrathiĩ, kana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. So, mwaka ũcio ũrathirire, mwaka-inĩ ũyũ, mwaka ũyũ tũrathiĩ. Moving on, we look at an hour ago, which in Kikuyu we say ithaa ihĩtũku. At the moment is ithaa rĩrĩ. In an hour's time, handũ-inĩ ha ithaa. Ithaa ihĩtũku, ithaa rĩrĩ, handũ-inĩ ha ithaa. And again, when it comes to this morning, we say in Kikuyu, rũcinĩ rũrũ. Now is o rĩu, and soon is narua. Rũcinĩ rũrũ, o rĩu, narua. When it comes to the day before, in Kikuyu we say mũthenya ũcio ũngĩ. At this time is ihinda-inĩ rĩrĩ. In the future is matukũ megũka. Mũthenya ũcio ũngĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ, matukũ megũka. And so we ask ourselves, how do you say when I was born in Kikuyu? You simply say, rĩrĩa ndaciarirwo. Nowadays is thikũ ici. The day after is rũciũ rũu rũngĩ. Rĩrĩa ndaciarirwo to mean when I was born. Thikũ ici for nowadays, rũciũ rũu rũngĩ. The day after. In reference to 1 week ago, then you will say kiumia kĩmwe gĩthiru. Right now is thaa ici. In the future is ihinda-inĩ rĩa thutha.
kiumia kĩmwe gĩthiru, 1 week ago, thaa ici, right now, ihinda-inĩ rĩa thutha, in the future. And talking of the future, don't forget to join me again for yet another one, just like this one. Tigwo ina thayo.